ndokirire ngiro ni mundu atiriri uhoro no ria mundu angiko ukore mundu akurite atiriri ati ni rwageria ngukongothu ni tondu wa thauti iyo ate ndui ngukongothu ni ndu iyo no na nguku iria raigira nigetha iture matumbi itagwo ngukongothu riu ngiro atiriri ni rwari iyo nigetha ugerie kungorota Tadorere, ando besiragia ati ndungorotaga i. Ndari so innocent ngimera atiriri by the way no ni kuona ndonete andu ingi mahete otari mundu akanjira ni rwageria ngukongothu urie ati ndie o hindi no ige irwo matumbire ndimitunye ati ndie ngiro ni rwageria kegi ni oi kegi kegi weki atia kegire ati ndigikire ngima-ini nderitwo okukanya rimwe tu mumero ni uguo no ahinguka maundu ma by the ndamoyaga mari serious biu ndwathire ngukongothu nindite no ndarite ndigicagi riu njuri atiri wari ndi ugucenjia Thank you, good news. Nejo ni tukata twihana tukakumenyithia ni ati kwina mutumia turakira nyumba ugwitwo nyina wa Wangari na ni murugano tukota tukibemereki haha ugu nyina Wangari makoretwo magikoma nyumba ga 10 by 10 na mena ciana ciake mugwanja na ginya gwathi tu an extension ati mwiritu wake ni mekugia mwana na baba wao na makagia ciana ithatu na twacerie kutu na cio wa promito ni tukio ni tukuteithiriria family kugia na mucie ora twika kundu kuria kungi tugakaga nyumba kia kamabati tugakoya na mahiga na tukahota ko tuke family yo mucie riu Ngai ni arikitie gututeithiriria ni turikitie gukorwo tugiaka mucie ucio na mucie ucio ni urikitie kurika na tukauhingura muthenya wa rucio ikorwo wi hau uguo ni uturu support te no gwika mundu na mangi mothe Ngai akurathime na gwike wega riu nyumba ni irikitie na yarikia no ko tukithie kumihanda muthenya wa rucio nigetha egire na mucie na twina nyina Wangari haha nyina Wangari wi mwega nyina Wangari ni mutumira tukoro tukibangire guko tukimwakira nyumba ana ndore maraikara kanyumba ga 10 by 10 andu mugwanja andu marari na thina muingi muno na tukimwirira ni tukumwakira mucie na ni turikitie kumwakira mucie nyina Wangari mucie waku hana atia Ngai ria gwikite wega amen amen thank you ukatutomonia hanini ino niyo nyumba ya nyina Wangari na tukamihingura muthenya wa rucio guku ni kwa mwanake riu thaici mwanake nikaraga guku iyo ni nyumba ya anake haha ni twakite nyumba ya rutha turona turagwikirira ici cio thaka muno makiria riu no ka atini tukurehe Ngai amakae kuri amen ole thiaga amen mutumia uri mukerugoro kanyina Wangari sitting room yaku ni nene ino ni sitting room ya nyina Wangari na ni sitting nene muno na ni thaka thank you bona guku ni kwega guku no tukurehire itini kaingi nigetha cikoro cinjega no katukuonio na guku ino ni ngi yaku guku ni kuo gwaku riu riu ri ukanyina Wangari haha uguo nguria atiriri riu kwenda riu niki riu tutari nakio riu thaici ini bali ndagia ndauga ni wega ikukuri ikukigwitana onda gya kore gutikiri ni tugubanga itanda na metha na ki nigetha nyumba hote kuingira makanya muri amen na amen irathi basi kaya komete ndakole mwezi amen na amen thank you ni horagira kagoni muno muno makeria na wekore na family yako amen ona kagoni sasa yake amen thank moja nere kaji kangiro nere ndei karago ha wewe katika tele kunikaga okuo no ni kama koka tele kunikaga okuo kwa sababu ndukia muno kawa kangwa ba baiteni kauga iko tira na kwa kumjera amen amen iraji mosia tu kwenye amen na kwa nini sana yake na Wangari hapo
Amen. Amen. Ngenete. Amen. Makiria muno. Ĩ. Nera ngenete. Amen. Muno muno makiria. Ĩ. Makiria muno. Thank you. Ngai akũrathime mũno na Ngai agwĩke wega. Mũrori wakwa tũgũrĩgwa nyina Ngarĩ akiuga kwĩna andũ ma appreciate nyũmba ici twakaga. O ũguo hana ũguo ya mabati ndararĩ nayo nĩ arauragĩrwo. No rĩu ena mũciĩ mwega mũno kĩrona ena gĩkeno kĩingĩ na mũthenya wa rũciũ nĩguo tũgoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũmũhingũrĩre. So tũkamũcokeria ngatho inyuĩ mũtwendete inyuĩ mũrũgama hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũmũririkanie ĩno nyũmba itũ ya 65 kuma hĩndĩ twambĩrĩirie project ya wĩra ũyũ. Ngai akũrathime na mũciĩ waku tigai kũnengera rũciũ. Mwega mũno. Thank you mũno nyina Ngarĩ. Amen. Irathimo ciake ikumumĩte thutha. Kothe mũgĩthiaga. Amen. Amen. Nĩ ndĩngiuga atĩa. Ĩ. Nĩ ũtũteithie wega na inyuĩ hamwe nĩ kwa mwanduka. Amen. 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 Kothe mũgĩthiaga. Irathimo ciothe imĩte thutha. Amen. Nĩ wega mũno. Thank you. Ndakugeithia mũrori wakwa wacoka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũnamba korwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũrĩa guothe ũrathiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marimũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Gwĩra Golden Palm nĩ mũkawa mwega mũno ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ yaku na arata aku. Nĩ kũndũ kwega mũno. Nĩ ũrĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with the positive vibes. Tũheaga andũ othe mweke wa kwĩyaria kwĩitũrũra gũkũ tũjanjagia andũ gũkũ tũturumanaga. Ithuĩ twendagia kĩrĩgĩrĩro tondũ kĩrĩgĩrĩro nĩkĩo tũbataraga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ningĩ nĩ wega tũkũrikĩre andũ metagwo Marvel Safaris maragũbangĩra thabarĩ yaku, especially ũrenda gũthiĩ thabarĩ Christmas ĩno. Buku tene nĩgetha mũkawa waku ũigwo. O ũrĩa wa buku tene mũkawa noguo ũrarĩha raithi. O ũrĩa wa buku tene noguo mũtaratara waku wa gũkorwo ũkĩrĩhio raithi ũkarĩhio raithi na ũkambukĩrwo kũndũ kwega nĩ tondũ rĩngĩ mũno mambia kũbuku nĩ tondũ wa Christmas. Ĩtĩkĩra kũhũra thimũ iyo turakwe hau nigetha ubuku kũndũ kũu ũguo nigetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku. Na tũgĩthiĩ na mbere metagwo Phone Press Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩcenjia thimũ yaku. Can you imagine Phone Press makwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩgũra thimũ njerũ. Angĩkorwo nĩ kwenda kũgũra thimũ legit wathiĩ gwa Phone Press nĩ ũkorwo ũkĩendio thimũ legit. Angĩkorwo nĩ kwenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo trade in. Trade in nĩ kuuga atĩa? Angĩkorwo wĩna thimũ no ũtware thimũ ĩyo yaku na ũthiĩ na ID na kĩndũ gĩtagwo rĩthiti ĩrĩa wagũrire thimũ ĩyo nayo ũgeka kĩndũ gĩtagwo trade in, ũkongerera kanyamũ kanini ũkanengerwo thimũ ĩyo mbere yaku. Ningĩ no ũgũre speaker cia bluetooth, no ũgũre tablet, no ũgũre indo cia mĩhĩrĩga oro yothe. Phone Press ningĩ angĩkorwo thimũ yaku no ĩthũke no magũthondekere, na kĩo twĩna rũhonge rwĩtagwo Phone Care. Wathiĩ kũu Phone Care nĩ ũgũthondekerwo thimũ na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Mahũrĩre thimũ no macerere nigetha ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa mothe tũrakwĩra. Karibu sana. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ũmũthĩ nĩ twacererwo nĩ mũkũrinũ thĩinĩ wa studio ici citũ. Nĩ ũroka Golden Palm? Asa. Aba ũgeithie. No nĩ ho hetũkagĩra mũno ngĩinũka. Kũndũ kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Kĩrĩa-inĩ Mũrang'a. Itũra rĩrĩkũ? Mathio ya Kagio-inĩ. Kagio-inĩ? Kũu nĩkuo kwanyu? Rĩu tũgũraga mũtu Kĩrĩa-inĩ, tũgaikũrũka Kagio-inĩ, handũ hetagwo Kĩru. Kĩru? Kĩru nĩ njũĩ. Kũu. Rĩu nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Mũno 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 mũno. Ngenaga mũno. Nĩ ta irĩkũ wĩroragĩra? Ta cianyu na Wanjirũ. Cia Wanjirũ waya nĩ gũkenagia. Wanjirũ andwaraga wega mũno. No mũthikĩrĩria maita 10 by the way. Wanjirũ nĩ mũtũranaga wega. Na rĩrĩa mũra interview na Dada Sara. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũrakĩ interview hĩndĩ ya wa Mũrĩo nacio no njiguaga. Wee ndwendete Mũrĩo? Ni nĩ mũtũtaraga wega by the way. Gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga na gũtirĩ mũndũ ũtatarĩkaga. Ona ũrĩ ona kĩremba? Wega nĩ atĩ rĩu cianyu cikoragwo cirĩ cia andũ agima wega. No nĩ njunge wega by the way. No tũtigĩkĩraga mũno. Aca. Nĩ ũndũ ũngĩthikĩrĩria wĩ handũ. Nĩ ũndũ ũngĩthikĩrĩria. Cianyu rĩu nĩ nini mũno mũndũ ekĩraga earphone. Ũngĩkorwo atĩ wĩ public-inĩ no nĩ njega. Koguo rĩrĩa ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya nĩ woyaga ka video gathikĩrĩria kamwe ta wa waya. Kwanja cianyu na wa waya. Waya no agũtware America na agũcokie. Ũrĩa ro gũkũ. Ana DJ ya bũrũri ũgũtwara Vietnam. Waya nĩ mũhe ũgĩ. Mũno. Rĩu rĩ twĩna Kagemo wa Mũraya haha. Kwĩna andũ angĩ bamwĩtaga Stacy. Nĩ egũtũtarĩria nũ wamwĩtire ũguo na nĩ atĩa gwathire. Nũkĩambe tũgeithie no geithie mwĩroreri harĩa.
This is the first time Kagema gwikwo tabarira YouTube-ini. Yeah. Njitagwo Kagema Muraya. Na ni ndamugeithia muno. Na ni ndire na kauru. Riu ri no ritwa Stacy ri imire ku. Stacy ri ire guko TikTok. Ndiareregereire ona gutire handu ndairaga riroka. Ararageria ati Stacy ri. Tiri akwa ona rutire ndaritikira. Ora waritikira. Acha tiri akwa. No andu maragwita Stacy niki. No ru ni hare ndekire ati. Da postire kanyamu TikTok. O mundu angipost. No ni kwaria ndaragia no ria mundu angiaria. Andu makijuria atiriri ni rwageria ritwa ringi tika Kagema. Ngimwera atiriri ngembiriria kurigwo niki andu marajuria ogwo. Atika ni rwageria ritwa ringi. Andu kaigwa makuria atiriri we wi muhiki kana kiria kana wi muhiki kana wi mundurume. Niki kira to bakuria ogwo. Ni tondu uri uraria. Sauti yaku makaigwa tari ya muhiki. Muthenya mugima ngetinda ngiruma na we urajuria kana ndi mundurume njuke njoe maguru iguru one. Ukamuruma. Kawara karite. Eni. Uria wakora riu no menya gwitanaga omwe haria. No na TikTok. TikTok mundu ambagiriria haria. Andu ingi ona maroraga uria ugupost uria ugucommentete mbere akugite atia. Riu sikambiriria. Uyu ngi nake agoka itha akongerera cumbi kana agakuruma kana akaruma ucio ukunumite mbere. Riu mambaniriirie ogwo. Ngigwa mundu uga we no tukoe Stacy no rikwagirire. Riu andu mambiriirie ogwo #Stacy. No menyere wala to Stacy. Ni. Ngikora ni ndambura andu. Njike atia. Riu ri no menya otore ni mundu angikamenyera ritwa mukurino. Nikuo ni gwitwo nginya nayo gathie na mbere na kuga riu ni riakwa. Ona utari kurienda ukaritikia tondu ndugu maragigwita. No riu ri tikuga ati ni ndetikira ritwa Stacy. Kugo ritigukenagia. Ona hanini. Ritire riangeni ona hanini. No riu ndarorire ngiona gutinda ngimaruma. Na gutinda ukibisana nao ri gutinda ni ndirora thayo muingi. Riku mundu angigwita Stacy ni urakaraga. Kurakara ni ndakaraga. Mundu ingihota gukania ni nganagia no mundu itangitindanira. Juga ndugitikire utia gutinda ugikigio. Nema ni ona umenya ni ati taru tha ici ndungima taru gukwa andu maiga ndi mundu mwaganu riu ni gutinda ngimera ndiri mwaganu. Ndungimera ona ningi ndire ndeto Stacy ngamera nyondo. Ati ugekora ati kuri no ndo ancenjia. Asa gwetwo gwiki gutiri ndu gucenjia. Ndu wamera nyondo ni gukora ati ndeto Stacy. Asa. Riu ni gutrend wa trend na andu a Facebook bamenyire kuwitagwo Stacy. Ogo TikTok no matwarite uhoro kuo. Gwathire atiriri. Ndokirire ngiro ni mundu atiriri. Uhoro no ria mundu angikodisk ukore mundu akurite atiriri ati ni rwageria ngukongothu ni tondu wa thauti iyo. Ati ndui ngukongothu ni ndu iyo. No na nguku ire raigira nigethe itule matumbi. Itagwo ngukongothu. Ngiro atiriri. Ni rwari iyo nigethe ogerie kongorota. Lele, ando besiragia ati ndungorotaga i. Ndari so innocent ngimera atiriri by the way. No ni kuona donete andu ingi mahete otari mundu akanjira ni rwageria ngukongothu. Ngukongothu urie. Ati ndi o hindi no ige irwo matumbire ndimitunye. Ati ndi ngiro ni rwageria kegi. Ni o kegi. Kegi weki atia. Kegire ati ndigikire ngima-ini. Ndarito okunganya rimwe tu mumero ni uguo no ahinguka. Maundu ma by the ndamoyaga mari serious fiu. Ndwathire ngukongothu. Nindite. Nindite no ndarite ndigicagi. Riu njuri atire wari ndi gucenjia. Ngieterera. Gutiri undu wathire na mbere. Kegi no kiitari ndageria. Njuri atiriri. Kiuri giakwa ni atiriri. We ri ni ukona thina ati ndururumaga. Ndari na thina. Pio. Hindi ru ndirerwo ni mundu ni rwageria ngukongothu ngathina ngageria. Ni rwari akegi. Kegi ni hano taru wakejita. Aca kiuona ni gwitigira nditigiraga tondu kwira thithia. Wiragwo ati wikire ngima-ini urume. Ukimerie githiini. Ukime githiini. Aca ugikire ngima-ini ki muoyo ni kirabatara ati gukuruma. Kirathini kurigana na mudari. Ati kirabatara ati kiingira kanua ri urekererie giuke kirathi haha. Nigetha wiki atia? Ati kuma hau ati ona ria ungirathwo ni kigiwimbe ati ukuimba hanini wega uguo na thiini. Riu wambiriria kururuma. No gutaro ndataragwo. Njuri atiriri.
we undu ucio wana kugia pio gutire kindu kiruta gwikora taru no na rugwito gwito twari hakuhi na bara haria nyumba twakitwo riu hingo ciothe mami nietagwo nyina boy na ningetika ukaigwa mundu ni ahe ohoro na ni mami arera no ti mami arera ni arera no weteka take riu ukaigwa mundu akuhe ohoro no turathie ngwataniro riu no niguo guo riu ni ndaiguaga uru ngaigwa aca wamenyire ta wina mugambo muceke we gutire mundu tamenyaga wamenyire tene rika riaku ni ria ruruma ni ria umia nderu murio nao ona ni mambiriria gugutenga no nderu ndio ciakira ha na ti miaka ukanjitikiria thekei atire thina nderu ima rutaruo na rumwe na ti miaka ni undu riu we uturite weterire nderu ugacieterera ciroka ugeterera rurume no njuri icio ingĩ nĩ ikĩmerete ngira ku tũgĩtarona gothe gwĩ sawa ndĩ mũgima biũ ona rĩmwe nĩ ũkiraga ũkauga atĩrĩrĩ mwathani githĩ toĩ mũgai ndũgaĩ ici ũrehe rũgongo ici ingĩ ciothe igĩrĩ sawa ona ici nĩcio citũthĩnagia mũno ũtindaga ũkĩrwo nyoa ugaga mwathani ici cingĩrĩ njegera rĩu no ici tiramera citirĩ ciamera ũhana mbote mbote twanerwo nĩ tũhanaine by the nĩ tũgeragira andũ arĩa matarurumaga na andũ arĩa nĩ tũgeragira andũ arĩa matarurumaga na matarĩ nderu nĩ tũgeragĩra taru mũndũ ũngĩ ũkaigua mũndũ akiuga andũ acio matarurumaga ona makona turungo ni rwaigu guo njindaigua niguo tucambagio ti mwiturungo ni rwaigua tukirwo guo asa njindaigua we no taranaga cia mirio riu no riu njindaigua we ni hindi wagiuka tu we ti ndakimenya no na no guthoma ndirathoma niguo twiragwo ati andu aria matarurumaga ri niguo amugaga ati ni mandagitari mugaga uguo ati o uguo matararuruma matari nderu uguo niguo makoma hana na kuu niguo tima ni ugeretie kugeria ki kiria kari kindu ndirageria na ni kindu ndirona na ni kindu njui aya andu na matari nderu meragwo atia ndirakwira aria metari nderu meragwo mari turungo ona ndanaigua ati ndana andu matari nderu makoma mahana ati tiria mwana kau twanerwo ati we no utigirwo mwana omunengere kireru onge kau twanerwo teragwo atiriri ugithamba rucini ri ndigwa no tha itina ria mwana ureka ati niguo twiragwo no undu cio ukona kwirwo ta muno no riu ni ndakinyire ngitikira no ni wega riri tondu riu menye twina platform hana ni kwaria turaria kagemari na we wi haha ni getha riri waririria andu aria matari nderu matari moka haha na andu aria matari maruruma hinde tukumuthakira uguo tukirutaga jokes icio ri kugu ti undu muoyaga na gikeno asa by the way reke ngwire mundu angigakinya gwitikira ni ambaga kugerera ruo tondu reke ngikwire ni andu amwe ndungigiria uria mareciria kuri mundu ugaga ati ucio atari nderu ni uigwa nginyona kwaria gwiki ni gutuma mundu arugamio nerwo kwaria gwiki mundu agakojaji na agakwira we wa forex nduyu guo forex ni ki na kuria kungi kwaria gwiki na mundu mutika ona mutigeithanetio guo kwina mundu ngiciria wewe wa kiria tondu wa kwaria kuo gwiki ukirorero ikahiki okay kwanza withendekia niguo maugaga kwaria gwiki uguo ni akujaji kana kio mana gwita Stacy okay no na makijita uguo ri majitaga ni tondu wa thauti ona gutire handu ndendaga majite ati na njire yo na matiamenyete nduri nderu kumenya ni mamenyete gwathiite atiriri ngambiriria ru kuoneka ati ngambiriria kuria TikTok ati nie president wa ki wa Rastiboni we karwe Rastiboni nituguka hau riu uguo njugite uguo ri riu andu mambiririe kugatiriri uyu Stacy uyu kiria ri uyu president wa Rastiboni mutirone na wathe no uri andu mambagiriria topic kuria ukwambia ku discuss no ni guturorwo ukambia kurigwa atiriri ni wathe uri kuyu ndirerwo ati we ndungituika president wina wathe ukamera wathe ni ndirio no mwe ni ndi sawa ndirona ndiratembea ni ndirona
ndi sawa kundu guothe riu ukaigwa mundu akwira wina wathe utakirurumaga wina wathe nduri nderu ndikana ona uguo riu ni ndambiririe kumenya riu njike atia ukirwo marageria kina uguo no riu oro wa nderu ndukire warumwo muno danarumwo na ni ukugiaga undu ucio ntamakania haria ni ndamukania muno by the way ucio ti wathe ona hanini ucio ti wathe na tutimetwo icinge ciothe ni mugai wonire reke ime kumwe kage bari ukota kurima mugunda eni fio wega fio Reule ndigukwera na ndeti Yo no kiuga ati waigire ati ndingiora mwere ndeti uraruta ku reke ngwire nie ni nyambitie comedy tukambia comedy oro uguo na nie ni hindi ndaingirire ona ndikarite comedy-ini uguo riu kuri hindi mara aria tu aktaga nao ri mara aktaga ya neti riu nie ndirathie ndirakora neti iri uguo hau indo ndirauga atiriri nyamu ino ri reke njikire ona ndire ndekira ona no uguo gwikira oro uguo for fun ndirekiraga ati act nayo kana iki ati oro uguo for fun ndirauga atiriri kejogothe ma TikTok maria manumaga ni ruri mundu ni arahuraga kiri oro uguo ni ndakwarahura ngui ni arahuraga ngoma ri mokauga atiriri mutierega kunumia wacha kacoge taru ni ndirega guthii uguo oro uguo guikara oro uguo ona ru uguo nda uikara uguo ngigwa mundu azuria we ndumeria nguko imwe kanya maguta da umenye mafani maguta tondu ru arakuria atiriri iyo ndani ya neneha no riu ri tondu mafani ma mothe ni maituri aria maturumaga ni itu ungimathura by the way na kuri ona andu aria makwendete aria makwendete riu mundu ni tuma balance agoguo ukauga muthi reke njarie na aria mathuire reke ndimahe content ya kunuma riu muthi reke njike uria aya ngimanyendeire ugeka no riu hari aria maguthuire ndwikaga muno uguo ya net ndirekaga ati ndure njikaga no ro uguo oga TikTok oro uguo no ndirekaga ati na no karagitire ona ndiraga post te Facebook yakwa ndironire numetwa uru muno no ndireyumiriria maratwira riu ni hindi wambiriria kwirutania wega uria tuturite tugwikoyagira ni hindi wambiriria kwionania na we ni acting no kwa oro uguo ona ndinainuka nayo no rujuri atiriri kwina ndungi muno matoi uhoro wigitagwo cyberbullying iyo na rimwe kurumo ku ni ku affectaga mundu hindi mwana rumo kaigwa uru muno we ni ndanarumo kaigwa uria mundu yakuruma uria mundu cia gwita ni kuri hindi tugeragira maundu muturire-ini na twoka kamera-ini tugatheka gutheka by the way reke ngwire ona we ni muira na ni uwi ni maundu maria turehaga kamera-ini ni maundu maria andu twendaga andu ithuĩ ene ni ithuĩ twendaga andu mone mau tondu menya mau mangi ndungienda o mundu ari weaknesses ciake ingioka haha na fest na kanyatha uguo niguo ngwendaga unyoni kuri hindi njikaraga ndi nui na ndingikuonia he ndwikara we nui ucio akiri uma uguikara we nui ku asa ndirauga atiriri ni harite kunyitira we ciano-ini wenda nona uria mundu umwona kamera-ini taru kuri TikTok mundu ukaraga TikTok-ini na content yake no ya kuinia kiria mucarisa ni wona na angi makainia kiria sono ona ru ona ndonire comment ni andu makimwira atiriri ati ru ambaga kwira mundu wa kumwoya akamwira atiriri eterera njoroge okire ndari arokira nigetha ahote gwika atia tondu ru ucio content yake ni riku niyo kiria turehaga kamera-ini kiu nikio tukoragwo tuhaririirie mundu one kuri mangi twikaga thutha wa kamera na ndungimonia uguo kiria ni ndiramonia kana kiria ni ndiramurehera kiu nikio ngwendaga mone hindi iriku hindi iyo no maria itangenda mone riu andu thina wao mendaga kurora kiria mutarona mona wekira neti uguo makambiriria gukwira riu gitwire no cio urakuhikia gitwire ukoragwo na karume mahikaga niguo riu moigaga no ru thaici uguo niguo andu no ru namenya mundu ragwetha gutikindu utikundu atangikunyita mamenya nginya no horo nginya na we mwene utoyo gukira kai ni ni uyu by the way
hiyo na nikoro no ni ndingĩenda kũringana na ũrĩa ũracambio no we ũgekoraga rĩu rĩ ũgũgĩka atĩ na rĩu mũndũ ũcio nĩ agũthĩire na no nginya arie ciaku ũgwĩka atĩ rĩu njũria atĩrĩrĩ kagema kwanyu rĩ unjige kwanyu nĩ kĩruu kwanyu mũciarĩtwo mũrĩigana tuciarĩtwo tũrĩ 10 we wĩ wa kaigana ndĩ wa mũico no ndĩ wa mũico anake nĩ tũrĩ ga sister rĩu rĩ ndorioire last born na njĩra ya atĩrĩrĩ ona last born rĩ andũ no mekũhe na ngĩrĩoya rĩu ndambĩrĩria kwĩyũkĩria ũguo andũ makiuga atĩrĩrĩ una behave kama last born no rĩu naniĩ mũciĩ rĩ mũciĩ naniĩ hana tarĩ ni last born etagwo atĩa Karũga rĩ tuciarĩtwo tũrĩ a mahatho no Karũga nĩwe mũkũrũ wakwa mũciarĩtwo mwĩ mahatha niĩ ndiroĩ Karũga nĩwe mũkũrũ wakwa no rĩu tũhananĩtio tũikaranĩtie rĩ Karũga nĩ mũkũrũ niĩ na nderu nĩ mũrathime kaĩ nderu karĩ citũmaga mũndũ reke nĩ mũrathime we tũngĩikarania nawe haha rĩu werĩ ona no ngĩgeithio na gĩtĩo ta mũthuri tiga maconokereire niĩ no manjonokeire nda mũthuri we mwanake nderu nĩ iteithagia mũndũ tondũ ũroiga rĩu nderu ici nĩ iteithagia mũndũ mũno mũndũ akoneka te mũgima akoneka ũyũ nĩ mũndũ mũgima mũno akĩonwo no arĩmenyekana mbia kwaria nĩ ũgima ũmenyekanaga na mũtwe rĩu njũria atĩrĩrĩ wa mbere rĩu rĩ mũciarĩtwo ndiroĩ no rĩu Karũga nĩwe mũkũrũ nĩ ũimire mbere nawe ũgĩcoka ũgĩũka no Karũga nĩ arĩ nderu nĩ arĩ nderu we wathomire thukuru ĩrĩkũ Kagio-inĩ primary ndathiĩ Kĩrĩainĩ secondary ũgĩkinyia hau ngĩkinyia hau rĩu ngĩũka kũhanga ta arũme arĩa angĩ na nĩkĩ kwanyu marĩtwa mambagia na ka rĩu mami nĩwe ũĩ wega no gwitũ othe tũtuĩtwo ka no ta rĩu nona Karũga ũyũ twin brother yakwa ũcio Karũga rĩtwa rĩarĩ Samuel Maina ona ũngĩmũtũmĩra mbeca nĩ Samuel Maina no rĩu rĩ ũrĩa atuĩtwo ye rĩ baba mũkũrũ rĩ baba mũnini rĩ etagwo Karũga rĩu nona nake agĩtwaro Karũga we nawe ũrĩa watuĩtwo etagwo atĩa Kagema no ithuĩ aya angĩ othe nĩ ka rĩu njũria atĩrĩrĩ na marĩ akũrinũ aca gwitũ gĩtiarĩ ũguo atĩ no ti compulsory no baba nĩwe warĩ mũkũrinũ no baba ohire kĩremba ũrĩa marĩ anini arĩa akũrũ marĩ anini ũguo rĩu aya angĩ rĩ ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ twohaga tarĩ nginya tondũ mwagĩkora wĩtĩkio ũcio twakora wĩtĩkio ũcio no arĩa akũrũ ona ti othe marĩ gwitũ ti othe marĩ iremba rĩu rĩ wathoma kũu rĩ warĩkia secondary wathire kũ na Karũga ndionire nĩ arahunjia Karũga nĩ ahunjagia he njĩra kuona ahunyũkĩte TikTok we nĩ kũhinga hingĩte agĩcoka rĩu akiuga ahunjĩria andũ kũu TikTok nĩ ahunjagia ona ti rĩmwe na he ndĩ anakorwo nginya na kanitha ona anaiga kanitha gwacoka gwathiĩ atĩa nĩ kanitha no nditũ by the way mũno no nditũ ngwĩciria acirika nĩo mekaga nĩ acirika nĩ mahehanagĩrĩra magathiĩ rĩu agakinya handũ akauga atĩrĩrĩ ona taba kunjĩria arĩa arona harĩ igũrũ metũritho gũkĩra arĩa marĩ physical rĩu nakuga acirika nĩ gũthiĩ bathire nĩ mathire niĩ ndagĩkorire na itĩ nyũmba ngĩmũria nĩkĩ mũthuri akĩnjĩra ũũ nĩguo gũkana kanitha nĩ mũritũ niĩ gũtirĩ ũndũ njiguaga guoya kwambĩrĩria ta kanitha no we Karũga nĩ mwĩte ũhoro-inĩ ũcio Karũga nĩ mũhunjia nĩ ahunjagia biũ ambĩrĩirie tene biũ kuma arĩ o mũnini anenda mũno ũhoro wa we ndũrenda kũhunjia niĩ kĩrĩa gĩatũmĩte ona tene kĩrĩa kĩatũhithanĩtie mũno rĩ nĩ guoya ũyũ wa nĩ tũkũraga na guoya mũingĩ mũno wa iremba mũno rĩu ona ndoka Nairobi nĩ rĩo ndĩrambĩrĩirie kũmenya haiya nĩ tene twakũrire tũĩ atĩ kĩremba no ũngĩruta nĩ wagũrũka tũgĩkũra tũĩ atĩ kũrĩ indo imwe tangĩrĩa na rĩu wakinya Nairobi ũguo rĩ wacoka watukana na wĩtĩkio tondũ rĩu ithuĩ tũĩ nona nakũ gĩcagi tũkoragwo andũ aingĩ no rĩu andũ nĩ mambĩtie kũhĩga tene tũĩ atĩ
uri otari mukuri no cio ti muhonoku na nie ndoya ati muthenya omwe ondu othe ni makohaire mba nigetha tuthi kwa Ngai no ru riria ndokire guku tugitukana na witikio waku nake wongi umenyi waku ngaongerera ngambiriria kumenya haiya ona maundu mari andu mweciragia ona gakorwe ni ukuria ru ona no nguria ni nguria ru ndire guoya muno nacio riu ri wagioka guku Nairobi wathire ku ndokire ndabire ngiuka ngikate ngiambiriria wira wa mjengo okorwo he mundu wanakua ngoro muturire-ini uyu nini nie ndokaga Nairobi ndahara hanini ngacoka muci o ndahara hanini ngoka ngambiriria muturire ndahara hanini ngacoka muci no ndakinyire ngitaro ni mundu akinjira no na muturire-ini uyu kiria gitumaga wage kurugama ni kimwe ni tondu ni ukona alternative ya kuinukaga gicagi wahara wina handu ungithie wina soft landing gikinya ngiro muturire-ini uyu wendaga onako ni kuhingirwo nyumba kuona thina waku hinyiririka nginya wambiririe gwiciria undu ungi no weciria ati no gicagi nduri hindi ugakura tondu by the ndekoraga ni ndoya indo ndainukia gicagi ingi ni ndoya ndatigira murata ngiuka murata ucio ni acihũthĩrire no utindanire ngitiranira no ukambiriria ungi no ru ngikinya handu 2017 my dad akihuruka ahuruka hari arutaga wira kuria country bus ri ngirwo njoke ithenya-ini riake ari manager wa bathi no ru namenya ru we wathie wakora andu angi meho nduguthie twike manager we kiambo ni sawa thi na mbere we guthi na mbere na wira ungi nduguthie na mbere na wira ungi uguthie makurute okahora nigetha hihi unayo rihokerwo ku manage ngari no ru nona ru aria ni muturire ni guconganira ru aria mauma ho mbere magikatia makiambabatira nawe ugioka ithenya haha thi no ru tondu ndi mwana ke no ndiraigwa muturire wi muritu muno tondu ru umenye o ri mareka atia ni waihuria ngari ukaheo 30 ukaihuria ngi ukaheo 30 ru by the uhwai-ini ni ugekoraga ni wina magana maku meri we ni wanagirira ngari hau ni no by the way ngona mundu no acenjia mugambo kiria akiurite fio mimero ni na nginya ngahana ta mundu raruruma ko niwe watigire kwanirira kiria-ini uthaya uguo riu njori atiriri ugucoka uthii ndi wikikaraga ku country bus ngiambiriria ru wira wa ikanga ngathiana na mabathi na guku ni ndutite ngathi na guku kiria wira ucio ngigwa no urarihia ngari na mabathi no na gibathi mabathi ma mundu ambataga iguru nginya igana ugathie kohora murigo customer akeigwo keno ugakorwo ena murigo guoko ukoya uguo twathia nginya kundu gwitagwo mioro na guku muranga iguru pi na ku kangima riu wacokire kima ku ri ndaumire ku ru ngithie Kamukunji no watigana wira ucio riu to urathi na mbere na gwetha wagiriru ngithi Kamukunji ngiambiriria ru wira wa biacara ngiandikwo nduka-ini kwendia indo cia wholesale riu niguo ndirarutaga ukai uracokire urautiga ndacokire ngiutiga ti kuhenererio ni social media TikTok ya henereria ambia kunjira ni uramenya we tha ici we brand no twike brand ambassador riu nginya ndambiriria kurigwo ru uyu ri niki aranjira riu aranjira ndokage ruci ingiroka hau acoke aguage uri arenda afu mundu nginya ambagiriria kuona atiriri o customer haya kariwe riu nginya mundu ambagiriria gwikora atiriri ndio kora wira tari waku mundu abatie kundiha mundu abatie nginya na kundiha kumutangathagira wira reke ngwire nkiuga reke njoke nyumba nyambiririe ru ati kwendia na indo cia TikTok o aria marakuhura rugira ruhi mambagia gugwita kirimu riu ni makugaruruka na magakwira we kwani umekuwa omba bati document tap kwani umekuwa omba we si ufanye kazi we si ni mwanaume reke ngikwire cokagio na thuthai okorwo heno ndu ndirerutire na muturiri uyu ndukanatue matua na ihenya kana weciria ati mundu ucio arakwandika ati ucio ati ti muiganu ati we urenda guka gutuika ati brother ndwatukire brother ambassador ndi kwamba gutuika ngwamba gucoka na thutha tondu ru ni uria ni nona ru urare na expectation ici iguru muno maundu magoka maka ni ru ihurukana no ciukaga uguo ugekoraga ukwiraga ati maundu megukaga ugakathio riu ona muthi nduratuika brother ambassador ndi ndiratuika ona wa kambuni ona imwe no ndirenji brand
nä njä te atä kå rä hä ndä ndatangatha nginya magego å guo rä u njå ria atä rä rä haya må tå rä-inä waku ndäigua ta he andå wanendana nä ndanendana wathire atä a ndä ithe wa må raya wä na må tumia no ndä ithe wa må raya njå ria atä rä rä gå gå thiä atä a mwana itå no haha no na matu-inä maya ma må ndå atä agatua kauga atä rä rä atä reke ndige wä ra ka må kå nji reke nyambä rä rie å ndå å ngä må tå rä re å gacenjia wacenjia rä rä u å menyeru å rä a må raikaranagia rä u maå ndå githä matiacenjia maå ndå githä matiathå ka rä u gwä ka atä a rä u må tå rä re rä u waritå ha rä u rä å gä coka må ciä rä u rä na å gå coka å gä re kana kå ndakä hikania nä å kå hikania må kå rinå nä å gä ka å hiki biå nä njä kä te nginya tå hä å horo wega rä u rä må kå rinå mwarutana nake kå kanitha no rä u nä rä a nona rä u må ngä rananä rwo må rä yuthi må ndå ona ndahotaga ona ndå tindaga å kiuhana må no ona må titindanaga atä må kä hå thä ra ihinda inene å kå mwä ra atä a å kå må ria rä u rä we nä å rerwo å rä a ndä rerwo no aciari kanitha-inä å kamå ria we nä å rerwo ndärerwo atä baithe ona må tikaga atä mahinda manene baithe ona no mä rane Sunday mwetu tondå å menyeru å ramå ria atä rä rä nä å rerwo å rä a ndä rerwo akakå ria å rerwo atä a ndä rerwo rä u menye mä aka yakwa nä kå rire nake agakwä ra ona ithuä tå rerwo atä rä rä atä gå tirä niä na ndä rerwo gå tirä må irä tå batiä kå ndå ga makä ria harä a ndä ona rä u å guo må kena rä u twä ciria atä a niä no njå rie mami etä kä ra no sawa ona gå tirä handå hangä må tarä u kesi yaku gwathire atä a å guo ndä rakwä ra wamå ririe atä a ndamå rire atä rä rä no igå rä a ndä rerwo twathiä te kä å ngano no rä a kanitha å cemanagia na å yå å gacemania na å yå å gacemania na å yå rä u he kanitha wa Nairobi ni hä ndä ä yo ndarä må ranga kanitha wa Nairobi rä ndakinya othe maranjä ra atä rä marauga atä rä rä na mwenda mä tugo mä ega må kahana ta kagä må ndå wothe renda gå ikara wega abatiä kå rora kagema å batiä kå rora kagema rä u å guo othe maranjä ra rä nao aciari manyona handå makanjä ra atä rä rä na rä u nawe å hiki waku nä tå goka na nä tå karå gama nawe ona ngaigua magä kwä ra nona gä tå ngano kä ngä ona ndirona tå gakorwo tå tå nganä te å tahikanä tie må kambata å kambata nginya å kambä rä ria kuga rä u haha ona ndå rabatara gå tinda å kä harä rä ria rä u nä gå thiä å rä a wecirä rio guo nä ya othe rä u omenyerwo irä tu ta 10 rä marehwo harä we atä rä u okorwo nä må kwenda må ndå mwega okorwo nä renda mä tugo mä ega må ndå å rä a må ngä hota kå rå gama na inyuä nä kagema nä ta å yå må ndå wä na hadabu nä ta å må ndå wä na itä o na aciari nä ta å yå rä u å guo rä u omenya rä u å guo rä u ena nä wararora nä niä ngå rora nyone karä a ngenda baithe kanitha nä å korwo na advantage må no ĩni ona we mwene å ngä kä igä rwo oro hau oro å guo wä cagå rä re å gacagå ra rä u wacagå ra rä kä ndå kä rä a må ndå ariganagä rwo må hå ragä rwo rå hikä hiko-inä no må kiumagara å guo mumagara må rio aya rä u rä å yå wamwä ra rä wamwä ra nä egwä tä kä ra nä agwä tä kä ra aciari makä rä o kanitha mathiä na twarä na metä kä ra onao marakiuga mwanake å cio nä mwega må no må no må no mathiä manjä tä kä ra na twambä rä ria process ya å hiki nä må gå banga å hiki ĩni na twahikania nä igå coka thutha ikä hå raga honi biå å gä ka å hiki wakire mwaka å rä kå 2019 just the other day no nä mä aka ĩtano thaa ici mweri å rä kå mweri wa kenda niä ndagä kire å hiki å rona niä 2019 mweri wa kerĩ 2019 tå rä arika kä hiko-inä kä hiko kä rä a tatå ragia tå rä arika å horo-inä å cio rä u njå ria atä rä rä wekire mweri wa kenda å hiki nä oä rä u already nä kwandä kirwo å hiki nä mwäkire njå ria atä rä rä mweka å hiki rä hä ndä ä no må tä na courtship må menyanagä ra nyå mba reke njå ria atä rä rä må tekä te å hiki nä å gå tamå ra aca nä kä we må ndå ratinda kä heanwo ta the best example kanitha-inä ndå gå tamå ra ndingĩendire no nä å raigua piå nä å renda piå no å koiga tondå endå aya å rä a manjä tä kä tie na manjä hokete reke njeterere å gä geterera
Mũndũ igua biũ ngoma akĩmwĩra welcome. Welcome. Muzigo iko hapa. Alafu na nginya no ingĩra social media nginya no athi kũndũ guothe ũthoma tũndũ twa ati ni ũreharĩrĩria ni wambĩte kwĩ proof kana wĩ mũgima. Rĩu kaigua ngoma arakwĩra piũ. Ngoma arakũharĩrĩria biũ ika. We no niĩ ndatoranirie. Ona ndwamĩtio mũhutĩtie. Ona kũigĩrĩra guoko igwe kahera kĩndũ. Okay, ũgĩeterera. Ngĩeterera. Nĩ icoke thutha. Mau mothe mekagwo nĩ andũ arũme arĩa angĩ othe. Njũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ũhiki ũgwĩkĩra kũ? Nairobi kana Murang'a? Murang'a. Rĩu kũ nĩkuo kwarĩ kanitha wakwa rĩu. Murang'a nĩkuo ĩkĩrĩ ũhiki? Kĩrĩa-inĩ. Kĩrĩa-inĩ? Ngĩkana tũgĩtindĩkana wega biũ. Rĩu nĩ mũgũthiĩ honeymoon? Aca mũtindaga maũndũ mau. Akũrĩ nĩ maregaga mũno maũndũ mau by the way. Matithiaga honeymoon? Na ngarĩu. Rĩu wathire kũ we? Twathire kwa rũgamĩrĩri kuongererwo ũtaro. Ũtaro wa kĩnene wĩkire ũhiki we nawe? Rĩu kwĩrwo rĩu maũndũ marĩa mwetereire rĩu maũndũ marĩa mũtũrĩre ũrĩa mũingĩra. Ũhiki wathire hwaĩ-inĩ rĩ mũgĩthiĩ kwa rũgamĩrĩri? Hwaĩ-inĩ ũcio. No rĩu arũgamĩrĩri nĩo makoragwo mabangĩte atĩ gũkũ karumu karĩa tũrĩ maingĩria ka mbere nĩ karĩa. Rĩu kũrĩa nĩkuo. Ũguo rĩu nĩguo makoragwo moĩ. Rĩu kũu nĩkuo gũkoragwo kũhana tarĩ kuo rĩu honeymoon ya. Ikĩci yaku hwaĩ-inĩ mũgĩthiĩ kwa mũtungatĩri kwa mũrũgamĩrĩri. Kwa mũrũgamĩrĩri. Nĩ mũkũrĩa capa? Nĩmekũmwĩra maũndũ marĩa mwathi gwĩka kũrĩa? Aca matingĩmwĩra. Ningĩ 2019 ndũgecirie atĩ nĩ ta tene maũndũ mau atĩ he andũ tũrerwo atĩ. No njũrie atĩrĩrĩ ũcio no tuĩ wakĩrĩ mũhiki waku wa mbere ũcio? Niĩ ndingiuga ndarĩ mũthingu. No atamũrangĩte? Aca nĩ harĩa hakuga atĩrĩrĩ nĩ harĩa harĩ ha okorwo hena ũndũ ndetigĩraga kwĩrwo atĩrĩrĩ umenye ko maũndũ ma andũ mũgoi ũkaigĩrĩrwo njogo na ũkaigĩrĩrwo mbembe njogo mũgongo igakanyakanya nĩ wero ũguo era gastori gathiaga ũguo atĩ ũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ toĩ maũndũ macio mothe rĩ aigagĩrĩrwo njogo mũgongo ti njogo na ndina-inĩ ni mũgongo nĩ tũmĩgwete mũgongo nĩ tũgwe ndina nĩke ngugĩre arĩ niĩ hau mũgongo mbembe cigagĩrĩrwo hambaci hau ũguo hao gatagatĩ mũgongo aya igĩrwo mũgongo rĩu njogo ĩkaigĩrĩrwo ho ĩgakanyakanya rĩu atĩ ĩyo nĩyo njĩra ya gũkũruta yakanyakanya geka atĩa rĩu atĩ themo ĩrakanyakanya rĩu hau nĩho ũguo kũigua rĩ wĩragwo rĩu thiĩ wĩkage atĩa wĩragwo wĩ igũrũ wa mũhiki yakanyo ũgeka atĩ akĩrĩ nginya wigue thithi gũtirĩ handũ rerwo atĩ wĩke ũndũ rĩu atĩ ũgacokerwo atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ũraigua wega ũkeraga ndagĩtarĩ ongerera mbembe rĩu nderitwo ndaga kwĩmenyerera ũguo nĩguo ngerwo rĩu nĩ ndetigĩraga rĩu wekire atĩ nĩgetha ndũkanaigĩrĩrwo mbembe rĩu nĩ ndageretie tondũ tũu no ti kuga atĩ nĩ mũno kũu no atamũrĩte tondũ Ngai angĩandekerire ngĩambĩrĩria nĩ ingĩĩtire njuge ndĩ virgin ndwarĩ virgin ti pio no hanini o hanini no reke ngĩkwĩre arĩa maheanaga example kanitha moĩ ũyũ nĩ virgin kabisa rĩu rĩ mwakĩrĩkia harĩ mwarĩkia capa nĩ gũkĩrũma magathi gũkũ nĩ ũkũrũma na ndaigua ũndũ mwega piũ by the way ũndũ ũcio mũndũ ndariganagĩrwo by the way no ũriganĩrwo maũndũ maingĩ no kaũndũ ta kaũndũ ũngĩriganĩrwo rĩa mbere umenye ni ũndũ wetereire rĩu ona mũndũ aroraga akona ũũ nĩwe ũndũ ũrĩa ngwetagĩrĩra ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrarĩhagĩra ihinda rĩu rĩothe rĩu nĩ wetagĩrĩra na hamu nene mũno ũgĩkĩra ũgĩthũrima mũndũ wega mũgũcoka mũrĩkie honeymoon kũu tũikarire kwa mũrũgamĩrĩri thikũ igĩrĩ tu mwĩkandũranaga kũu na no rĩu kũmenya rĩu harĩa tũigĩtwo very special rĩu ũmenye ũyũ nĩ aratũrokeria tũmaĩ nĩ aratũrora tũirio wega nĩ aramũria ũndũ nĩ amũrika andũ mũreka atĩ rĩu ndaragĩtũria tũkamwĩra twĩ sawa maũndũ me sawa ningĩ ndangĩkire atĩ rĩu ti ta tene mũno rĩu thaa ici nĩ mamenyaga andũ aya nĩ maramenya maũndũ maya wega njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ wacokire waima kũu gũcoka ũthiĩ kũu rĩu githĩ ti gũkũ Nairobi kwambĩrĩria mũtũrĩre kana Nairobi kwambĩrĩria mwĩna mũtumia waku twambĩrĩria mũtũrĩre wega biũ 2021 ndagĩa kana mũraya ho 2021 2022 ũguo wega
Riu ti hĩndĩ rĩu ndĩna gũkũ kamũkũnjima wĩra ũguo. Mwacoka ũkakũremanĩrwo kũ? 2024. Just the other day. Ti rĩrĩa ndauma kamũkũnji. Ithe ti last year, tũrari ũhoro wa last year. Mũrania kĩ? Mũndũ nĩ mũndũ. Ũkĩona mũhiki ũngĩ? Ndĩthia ona ti mũhiki ũngĩ ndonire. Gwathire atĩa? Gwathire atĩrĩrĩ, no mĩoru nĩ ndambĩrĩria, nĩ ndauma kũrĩa. Na rĩu nĩ ndauma ta rĩrĩ. Uma wĩra ũrĩa tarĩ matharaũ tarĩ rĩrĩ. Oima toroka. Wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩambĩrĩria. Na mũtumia hĩndĩ ĩrĩa e nyũmba. Rĩu ũguo wambĩrĩria kũhana tarĩ kwĩyambĩrĩria ũrĩa yambĩrĩria rĩ maũndũ matura. Na rĩu mwĩ nake ũrĩa aramenyerete kuonaga mũtu ũrĩa aramenyerete kuonaga rĩu nĩ mwambĩrĩria rĩu gwĩka atĩa kũrĩana mũtwe. Rĩu irĩanĩra rĩrĩa rĩa mũtwe rĩu nĩ rĩakinyire nake agĩka atĩa akĩrakara. Agĩthiĩ. Arĩ oho. Nĩ moragia. Tũrakerera mwana. Moragia. No wende mũcokano. No wende mũcokano. No tũricokano. Mwana akĩrĩ oho tũrakirĩra. There is option no wende hena kĩndũ gĩtagwo separation tondũ kũringana na ndaigua rĩ ti kwĩtania mwahĩtanirie pase nĩ mathĩna maingĩhire. Nĩ mathĩna maingĩhire. Ko gũtirĩ na mathĩna mũngĩrĩ hamwe. Nĩ mathĩna maingĩhire. No rĩu mathĩna maingĩ harĩ. Niĩ ndirona. Julia atĩrĩrĩ, wewe kamathabu rĩ ũkĩringithanio waikara kĩhiko-inĩ ũguo wĩ free rĩ nĩ maica marĩ kũraigua ta memega. Nĩ maya. Rĩu ngũkũheneria kĩ? Nĩ maya. Nĩ maya. Ũkwenda gũikara wĩ free? Ndĩraigua wega biũ rĩu. No mwana nĩ ũreraga. Biũ. Niĩ by the way niĩ ndikoragwo na thĩna. We nĩwe wĩra ũhikĩtie mũhiki wĩna ciana 6? Nĩguo andũ moĩ nĩguo meciragia no ti niĩ. No. Nĩ Karũga. Kamena mehia ma kũikia mũtumia na ciana 6. Aca ti wĩhia. Ciana kĩrĩ ciana. Na mandĩko moigaga ciana nĩ ngerenwa. Ena cio rĩu Karũga. 6. Cio mũthuri nĩ wa bata. Nĩ ageragia. Nĩ ageragia. Eko nĩ thithinagio nĩ kamwe rĩ. Nĩ ageragia. Yena nĩ ndĩmũrutagĩra ngobia na ngamwĩra nĩ ũrageria mũndũ na jaribu. Mũno. Na nĩ gwĩtũma tondũ nĩ yaruga cabaci. Ta rĩu nginya gũkĩrĩ hĩndĩ ndĩmũroraga live-inĩ ngauga ngona ngĩtĩra andũ chapo TikTok thaa 5. We. Karũga na ndĩtoro. Na hĩndĩ niĩ no gũscroll. Hĩndĩ we relaxete ũguo. Nake aramera mũtigũranĩre chapo gũkũ basi. Rĩu koguo we ũkanamba. Kĩũrire atĩ ũngĩenda gũikara maica ma kĩhiko kana we ũrelaxete wega. Mau ma kũrelax nĩ megega. Mũndũ ũcio nĩ tũkũmũgĩra kagema we. Mau ma kũrelax nĩ mega. Nĩmo ũrenda? Nĩmo ũrenda? Kĩhiko gĩtirĩ itherũ. Kĩhiko ti thako. Okorwo harĩ na ũndũ ndarĩkirie kũmenya thaa ici ingĩrwo ndare mũndũ no ndĩmwĩre wĩcirie wega. Tiga ithako. Tiga gũteng'erania. Na tiga kwambia kũrio nĩ mũndũ atĩ nĩ ũrakora mũno atĩ wambĩrĩria kũmera no na ihinda rĩrĩ rĩngĩ ngakorwo nake. Ihenya rĩu ti rĩega ona hanini. Kĩhiko ti kĩndũ gĩa gũteng'erera ona hanini. No mũkwĩragwo Faro aigire atĩ nĩ wega tondũ wa mabataro marĩa makwa me andũ ma mwĩrĩ nĩ wega mũndũ agĩe mũndũ wake. Rĩu hau ha mabataro by the way ona ni no njĩra mũndũ kĩhiko rĩ no hau ha mabataro ma nĩ mwĩrĩ na ũrabatara na nĩ ũretia ka mũndũ nĩ agĩbange na atĩ ũngĩ maũndũ makĩrĩ maingĩ gwĩbanga nakĩ Wĩyo nawe ũkĩoĩ maũndũ maingĩ marĩa wonete ũhuro ũyũ wa Rio. Ndũngĩkĩra andũ magũre ndori. Tiga ndori. Ona ũngĩkĩ hena mũhiki ũngĩkwenda. Thikũ ici gũtirĩ aigire kwenda kagema. Nĩ maugaga mũndũ wĩna atĩ we kĩrĩa arenda tu no mũndũrũme tu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ makoragwo ku. Nĩ ũgũtamũra. Niĩ bata nĩ andeithie.
akire ndo gima macemania Agaba you kill me akire ndo gima macemania ira maundu mandu agima ni batige kuingirirwo eni mundu mugima ni mundu mugima eni arekweturire eni yes na kuna na kimwere is not news yes andu ni omatinda makiuga iyo ni ucio ni undu ona ni undu ona ni wireke gikwire ini ona mwehumbira mirigiti ona gutiri undu mwaragiriria hau ona mere niyo yethanaga cionane ona gutire uragia mundu uri ongi oyathe ona nicio ciethanaga ai baro wa muraya ni kekere okay nditurire kei mwana oyo akenda ibete kire-ini kundu kwa heho nyingi buro ni gubatara gukenani reke nditurire na umenya giturite hari ohetwo ni kanitha Nairobi ndirauma Bathe Nairobi ndutite maundu maingi gwekerera muturire no uyu gutiri ungi riu njuri atiri riu thaici riu tutigane cia kiko maundu ni private then uracokire urekoria te thiini wa industry ya comedy because one thing character yaku ni njega ya mundurume by the way andu ingi ni manginyirite atigeria ta muhiki asa githuri giakwa ngano ngiganire wega muno ati ndurabatara gwikira makuo ni njiritwo ni andu uguo no kamera ni ndiraiguithika pio andu marenda character iriku gutinda magikwira atigeria ta mutumia no ni ndiraiguithika ta mundurume sawa pio sawa uraingirire comedy ri comedy ni hindi ndaingirire ona ndininite mweri no ndambiriirie kwenda tene muno no ngetigira andu mekuga atia ni ona ni ndambiriiria nginya kuina ni nyinite ngiruta rwimbo no MC uria twacemanirie nake ria mbere ithe ndikurire ni ndi thina wa gukua ngoro atirire muini ni uraina wega no kuguthiite ndugacoke niki muinire ucio ucio muini ni koraga ngoro ciara koraga ngoro kuma hau gia kwiriire hau no ndeina riu ri ndoni murathaka na wakairu ni turamarutana kuna wakairu twarutana ro guku social media guikaraga ngimwiraga hai ni anzi no turuta wira hamwe no tuthake hamwe akizire iyo ri kuria tucutagira wewe yonere wewe igwa ni ukwenda kai wakairu ndakorwo mohoro akinjira wewe igwa ni ukwenda no sawa riu ngimuria mundu okaga ati akinjira riu mundu okaga na content yake we woka ri utwire ka uria urenda tuguthakithie uguo maundu maria monaga tugika riu mundu ni wokoraga umite na meciria-ini make tondu karia egwika na meciria make riu kauti gake na ndungikoya ona ungikorwo ati we ni we uma kiria ona ungikorwo uma ho muno ndungikoya no riu karia muthakite nake ni kanyuna riu ni gake ngithio guo na tukiambiriria na ndirigwa gekega na iwe ni makoretwo makina tu video tu andu ni maranjira go ni wonete uguo ni nyonete uguo ni nyonete ni marakenerera uguo thie ndiromiririo muno ni andu na ngakena muno ti toria ndanarumu riu Ngai ni akurehete kiwega-ini giake kiu ni ndiraigua ta ni hindi aranyumiririo theri-ini ucio riu tukirikirie ungira kwira andu ati horo wingi horo wikurumaga andu ni no ndemerere keinde mwire kiugo kiria giothe mundu agwetaga ni tukioyaga anyway by the way andu mathiaga kuruma mundu kuri mundu rumaga mundu oro uguo tari ihinda arate ati oro uguo akoragitwo ngui akauga ni maino ni ngui uguo no kiugo kiria mundu ndakinyitaga tari kiria mundu no go warumo wakiroro uguo ni uriririkana ma hena mundu numire ngui kiundu kiria gigucokagira tari kirifreshaga meciria-ini na gigakuhati pio uguo ni no njire andu man we wona mundu agika kaundu waigwa ndungihota kumumiriria sweep abata shuwe mundu mathinikagira mundu ni ituraga alafu reke ngikwire ngoma ni muru no akwire ohana nyau noguo niguo kurokeirio rucini ni mundu gukuhiriirie nake uria agokaga kuru agakuongerera the same riu we mwene ugwiciragia uria gukwirite no ugakinya handu ukona ni mandu aya ri marona hana undu umwe tondu ria njitire nyau no rucini anjitire nyau tikanura nyita kwi mundu ngigwita uigwe ni gia gutura ungiakuongerere the same utakowi riu uigwe kiugo giki ni hindi kira proof uria mundu ria gwikire atia
Oguo maundu ma mundu ni mahatagi mundu for real. Na maru na ni mararakaga mundu piu ti wega mundu ndakarumage mundu. Wewe waigua ni wanogio ni waigua ndiramwenda mweherere. Riu tu expected ni ukuingira thini wa mathako biu. Ni nguthaka. Mathako ma ngerekano na kinigetha ukurie brand. Gukuria brand na inyuĩ mwanyona ni supporter ni. Tugigu support atia? Kwĩroragira kuni encourage kuheaga mawira taru TikTok yaku itaga atia njitagwo Kagema Muraya haya Facebook yaku ni Facebook thaisi ire ndirahuthira account no ni kuhingura page aigwita uguo Kagema Muraya na inayo TikTok no aguteka Muraya YouTube winayo Joshua Kagema Muraya. So mundu othe to subscribe to follow Facebook to the TikTok to muhe support ekorwo hau ni kwenda mundu atuike brand ambassador Kageme haha hai mawira kindu tangiendia gutire niona kirafu no gathiririe through ari ona cio no runaga mundu akwirwo bekire Etiko sienda meini. Ere sienda meini. Ni. Ona cio no nyendie. Ai gai. Hai wira gutiro ndondagete ni by the way. Mundu akenda gukinyira giukira namba eriku 0719 ni namba yaku. Niyo yaku. Na niyo uko na M-Pesa. 0719 219 012 Joshua Muraya. Origi 0719 219 012. So thank you so much Kagema tondu wa gutikira guka wa amu ya fan ndiragira tondu twaku uguo thiri ndionete ngokeria kuinaka no kugeria ngorara urakigeragia na ni guthii kunene muno wihoke Ngai no mwirigirire na no gugutwara kundu kuria bangite ga gutwara na maundu mothe ni mekwagirira no wakena ni guka uko gwitu muno ni ndacokia ngatho kundu guku tiguru ni guthaka thank you very much asante thank you Thank you ucietagwo Kagema Muraya no toguo twakwira thie kuria Facebook mu support thie TikTok thie Facebook na kundu guothe nigetha mu support nigetha tuike gukorwa agikora na ni njune gutuika kiria Ngai abangite mutware twagucokeria ngatho cia manya muno na tukwenda kurikania tuwe member of the Mure family ati October ni tukwenda kuraunch gukorwo tugithie kundu gwitagwo Mombasa at the end of the month ni tukorwo tugikwa kundu gwitagwo Mombasa tuhuruke thiku ithatu itajire ya guthi na mbeko tugisupport Mavahui Safaris nigetha tugakena ku thiku ithatu turathi ku tuhuruke ku beach ni tukatufre tuthie na tuke maundu ngurani na eko we hau member wa family ya Mure family ukenda gutu join itikira kuhurira yeni wa Mavahui Safaris nigetha gubangira thafari namba yake ni 0718 na ni juni gubangira thafari ninge eko we hau uguo no wende gucera Masai Mara no wende guthie Dubai no wende guthie maburi ngurani Mavahui Safaris magubangagira thafari yaku nigetha uhote guthie kundu ku urathi kundu ngurani nigetha ukoto korokio na maundu mana mothe turabanga no hote guthie ku ukuhota gukorwo githie ni tugucokia ngatho cia manya muno na aikoro gura guthie Mombasa na especially Christmas to gukeroka tafadhali tikira gutengera kuria kwa Mavohils nigetha ufange na wambiririe thafari nigetha wambie kubuku tene ora wabuku tene noguo mukawa uhota kuri haraithi noguo services koragwo ci cheap ndugetikira gutengera tugubanga guthie Christmas handu ati hinde gukuhiriirie hura thimu 0718 nigetha wambie gwikiro reservation ciaku nigetha bukiro mukawa aikoro gathie na ndege aikoro gathie na ki tondu hindi ni cigakorwo ciongere no ungebuku tene wina munyaka wa gwika uguo tikira kuhura thimu nigetha ukorwo gibanga na njira iyo na tukirekiria kwina na metagwo Phone Prince Kenya marakwe ni hinde ria kuria kwigira thimu njeru we hau na no wenda kugia na thimu njeru wathi kwa andu metagwo Phone Prince meguteithirie gukorwo kigia na thimu njeru no gure thimu legit no wiki kindu itagwo trade in ni kuga ati no uthi thimu yaku nguru ta guo ndina S24 kana 23 thie na rethiti na kifadi ino iko variation nyongere kanyamo kare gugera kanini negero thimu ingi njeru we hau na ni ukwenda gukorwo ukigura tablet speaker cia bluetooth tablet cia ciana cikurigana na miaka tengera kure kwa Phone Prince na thimu yaku ingithuka tu na kindu gitagwo phone care ni guteithagiriria gukorwo ukigia na thimu njeru na thimu njeru yathuka ugathondekerwo either mouthpiece earpiece kana either diagnosis tengera kure kwa Phone Prince na maguthondekera thimu iyo na maundu maku mothe ni megutuika makoro makigacira thina bena gu subscribe thina bena gu follow athi Facebook ni gu wakaraja MC YouTube gu wakaraja MC subscribe Facebook follow na TikTok follow na no tuguthina beko tugicokia ngatho cia manya muno Ngai akurathime ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amaritwa njetago Joe Mucithi na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Mavohils Safaris huko kwa Mavohils Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu
Kenya ino itu handu ya ruma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki, nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nĩ nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.